ya na nyinyi Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo tũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Na nĩ wega nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Rĩera rĩrĩ no rĩkoretwo na thĩna, no nĩ ndĩratĩkia maũndũ mothe no megũkĩgacĩra. Tũtigũcereirwo ithuĩ nĩ gũkĩra, mĩtambo nĩ ĩcereirwo nĩ gũkĩra. Ũguo ithuĩ tũtiuma na thĩna, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, weekend yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Niĩ ndĩ na thayũ wa Ngai na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, na wĩhokeku ũrĩa Ngai onanĩtie igũrũ rĩakwa nĩguo ũngenagia, nĩgetha ndĩmũtungate, nĩgetha ndĩmũgoce. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndĩmwambararie na nĩgetha ndĩmũtũgĩrie mũno. Ũguo wĩ harĩ ũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno Ngai kĩgongona gĩtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩhokeku waku nĩ wa gũtũra muoyo tene na tene. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ ndagĩka ici watwĩhokera gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ, tondũ mathaa na mahinda nĩ ciaku na nĩwe ũciamũraga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wiki ĩyo nĩ ĩrathirire na nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩiga moko-inĩ maku, tũkĩenda wĩtĩkĩre ũkorwo wĩ Ngai witũ, ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ maku, ona tũtangĩgũteithia maitho-inĩ maku, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩra ũrĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, reke ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, na nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrĩte na ũgatwĩhokera mũthenya ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Maũndũ mothe motungata ũyũ me moko-inĩ maku, nĩwe njetereire kuona ũgĩthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra na gũtũririkana. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndeiga moko-inĩ maku, ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndũkarore ũhũthũ wakwa na wonja wakwa nĩ tondũ nĩ ũciũĩ, no we wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, ona tũtikũhoya ngai cia Baali. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũhindi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda.
Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ ũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo rũcinĩ rũrũ nĩ wa mahoya ma kũririkana ngoro cikĩtio marima nĩ Saitani.
kwina ngoro ithinikanitio mirimu-ini, kwina ngoro na mĩĩrĩ ihihinyĩtwo mũno ikagithio thayo, kwina ruo thĩinĩ wa family-inĩ imwe nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩtarĩ ya kawaida. Mwathani arogocwo mũno. Na we wĩho, niĩ ndĩho, twĩna hinya na nĩtũrona. Bwana asifiwe sana. Andũ makoretwo makirota iroto njũru cia gũtengerio nĩ ng'ombe, cia gũtengerio nĩ gĩkuũ. Andũ makoretwo mahingĩrĩtwo nduramu-inĩ nĩ ndaimono. Na nĩ andũ aitũ, nĩ andũ mehokekaga na icunjĩ ciao cia 10, nĩ andũ mehokekaga na wĩra wa Ngai wa mĩthemba o yothe. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũhingũre marima mothe ma ndaimono marĩa Saitani ahingĩire andũ aitũ na andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Mũkayo nĩ ũraiguĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, kũrĩ andũ anyite mĩgwate na nĩ aitũ no matũtikinyĩrĩte, na nĩ mĩgwate ya mĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Na rũcinĩ rũrũ twĩna hinya na wathani wa kũharagania imamo ciothe cia ahoi mĩhianano. Twĩna hinya na wathani wa kũharagania imamo ciothe ciago na aragũri. Twĩna hinya na wathani wa kũharagania mbũgũ iria ciothe ciarĩtwo thĩ nĩ Akalidei na ago na aragũri. Mwathani arogocwo. Ciana citũ nĩ njohe na igakio nduramu na ikahingĩrwo. Ciana citũ nĩ njohe na igakio marima na ikahingĩrwo. Atumia aitũ nĩ ohe na magaikĩrio mĩrimũ matangĩhota kwĩruta thĩinĩ wayo. Lakini wakati umefika. Na hĩndĩ ya bara ndĩrĩ itherũ andũ aitũ. Na ndĩrĩ mĩario mĩingĩ. Akorwo nĩ bara nĩ ũingĩre ita-inĩ ũrũe. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, ohore andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ ahoi mĩhianano. Jesu mũthamaki wa thamaki we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndamahitha na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩa andũ aya. Ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ, na ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru o harĩa mũndũ arĩ. Na kiugo kiuga ũkuga gĩa kuohora andũ arĩa mohetwo. Nĩ ndĩretĩkia kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha ciana ciaku na famĩlĩ yaku na thakame ya Jesu Kristo. Na ndetĩkia ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana. Ciana nĩ nyingĩ irakaya matũ-inĩ makwa. Andũ nĩ aingĩ marakaya matũ-inĩ makwa. Mwathani arogocwo. No wage kũnyitana, no wage ku understand. No wĩ thĩinĩ wa roho nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩroiga. Wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna mũkayo na kwĩna mbugĩrĩrio. Tondũ nayo thũ itũ Saitani nĩ ehĩtĩte. Na koiga tũtingĩtoria. Kũngĩ nĩ atangathĩte gĩkuũ, na ithuĩ tũratangatha muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wotorani ũrĩa Jesũ aratũtoranĩirie mũtharabai-inĩ, nĩ ndĩretĩkia andũ a Ngai nĩ mohorwo na nĩ mekuohoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na andũ aitũ rekei tũtige gũkua maũndũ o ũguo ũtarĩ o kawaida. Ti kawaida. Na ndũrĩ wona ruo na thĩna ta mũciari akĩrĩrĩrwo nĩ mwana wake. Mwĩhoko wa mwana ũcio ũkoragwo harĩ mũciari wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana waku oĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũrema na gũtirĩ mũndũ ona ũngĩkũhũra. Oĩ we no ũhũre andũ othe. Ũguo nĩguo etĩkĩtie. Na ithuĩ ta aciari a kĩroho nĩ kũrĩ ciana irakaya matũ-inĩ maitũ. Nĩ kũrĩ ciana irakaya na ciĩna ruo. No ũndũ ũcio andũ aitũ ndũrekete ngome. Nĩ mbugĩrĩrio. Na warora ũkona biũ andũ acio manyitĩtwo mĩgwate na magaikarithio thĩ nĩ ndaimono. Angĩ Saitani ehĩtĩte akoiga no nginya makue mathikwo. Na niĩ ngatangatha ngoiga matigũkua na matigũthikwo. Na arĩa mamohete nĩo megũthikwo. Rĩu nĩ mbara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na tũtigwĩtigĩra na tũtikuma njĩra-inĩ cia Ngai. Thĩinĩ wa Thaburi 130 Jehova ngũkaĩire ndĩo kũrĩa kũriku mũno. Mwathani kĩigue mũgambo wakwa. Ta kĩreke matũ maku mathikĩrĩrie mũgambo wakwa wa gũgũthaitha. Andũ aya me kũndũ kũriku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na andũ angĩ nĩ indo ciao irohwo. Nĩ indo ciao Saitani enyitĩire igatuĩka tarĩ ciake. Akahenanagia nĩ ciake. No rũcinĩ rũrũ mũndũ wothe wanakorwo akĩhucika woro-inĩ ĩno, mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, mũndũ wothe wĩ ruo-inĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, arĩa mahũrĩtwo na mĩrimũ ya diabetes, arĩa mahũrĩtwo na mĩrimũ ya cancer, arĩa mahũrĩtwo na mĩrimũ ya arthritis, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndohora andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mũndũ o kũrĩa arĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, nĩ ndamohora. Saitani ũthikĩrĩrie, nĩ ndohora andũ aya wohete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aya mohetwo nĩ arogi aku na ahoi mĩhianano. Aya mohetwo nĩ tondũ wa mĩgũnda yao na indo ciao, makahũrwo na mĩrimũ mĩũru, makarigithio nĩ njĩra. Ta ũrĩa Jesũ witũ arakuire mũtharaba igũrũ na arariũka, aroima kaburi-inĩ, ndoiga aya nĩ akuire na matigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na Ngai witũ nĩ mũtorania. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ wonekane kũrĩ andũ aya maikarithĩtio thĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ na nĩ mbara cia ndaimono. Ĩno ti ndwari, nĩ ndwari yumanĩte kusimu, nĩgetha andũ a Ngai mahihinywo makue, matikua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũkayo nĩ mũnene na mbugĩrĩrio nĩ nene. Mwana agĩkaĩra mũciari amũteithie, hatĩka-inĩ mwaki-inĩ gatagatĩ. Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, o harĩa ũrĩ ũikarithĩtio thĩ nĩ Saitani na njĩra ya mĩrimũ ya mĩthemba yothe, nĩ ndakuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru
na thakame ya Jesu Kristo gutigithukanĩtie na gĩkuũ gĩothe kĩa ndaimono, gĩkuũ gĩa kuma kusimu, gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu. Nĩ ndagũtigithũkania nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorani ũrĩa kuonekana nĩ wa Jesu witũ, tondũ niwe wohoranaga na niwe ũtoragia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ gĩtanda-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we ũrwarĩte, we ũtarĩ na hinya, mũkayo ũcio nĩ ũranginyĩrĩra matũ-inĩ, mbugĩrĩrio nĩ ĩranginyĩrĩra matũ-inĩ, no ndũgũkua na ndũgũkaya rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. We ũkomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, we ũkomete gĩtanda-inĩ kĩa mũciĩ, na ti ndwari ya kawaida na mũnyitĩ ũrĩa ndĩroiga, nĩ ndwari cia kũrutĩrwo magongona kuma kusimu, nĩ ndwari cia kũrutĩrwo magongona kuma ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ta ũrĩa Ngai witũ atũraga muoyo, acio mamũnyitĩte mĩgwate nĩgetha metongie na mehonie na indo cianyu, ndatangatha gĩkuũ igũrũ rĩao, matiĩthiũrũrũkia mahinda matatũ, matamenyete Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũrimũ ũcio magũikĩirie, twaũigĩrĩra ciande-inĩ ciao, twaũruta thĩinĩ waku, twaũigĩrĩra ciande-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Mũrimũ ũcio makũigĩrĩire, ũcio magũkuithĩtie wa diabetes, ũcio magũkuithĩtie wa cancer, ndaũruta igũrũ rĩaku, ndaũcokia moko-inĩ mao, tondũ nĩ wao, nĩ mũrigo wao, wabebe mizigo yao katika jina la Yesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakuohora mĩnyororo yothe ya ndaimono, mĩnyororo yothe ya shaitani ĩyo wohetwo, na ndatheria meciria maku na thakame ya Jesu Kristo wĩmenye na wĩtaũkwo. Ndathĩrĩria mwĩrĩ ũcio waku thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ na hinya nĩ wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wetĩkia wĩ muohore, wĩ muohore, wetĩkia wĩ mũhonu, wĩ mũhonu, wetĩkia wĩ mũtoranĩrie, wĩ mũtoranĩrie, na wetĩkia thakame ĩno ya Jesu Kristo nĩ thambagia na ĩgatheria, nĩ ũgũthambio na ũtherio. Ngai arogũtoranĩria ũrĩ harĩa ũrĩ, Ngai arokũiguĩrĩra tha ũrĩ harĩa ũrĩ, Ngai arogũthara. Ndadeclare ndoiga ndũgũkua, gĩkuũ kĩu wathĩrĩirio ndagĩcokia na kũrĩa kiumĩte. Ndaimono icio ikuohete ndaciatha icoke marima-inĩ ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Icoke marima-inĩ ma gĩkuũ, icoke marima-inĩ ma nduma, icoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ muohore. Thĩno ya ragariwa ti yago na aragũri, nĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki ũrĩa ũrathamaka gũkũ ti wa ndaimono, ndaimono nĩ kũhenia ihenagia andũ, nĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Jehova ngũkaire ndio kũrĩa kũriku mũno. Ngai andũ aya nĩ magũkaire me kũndũ kũriku, angĩ ona mararigwo nĩ Ngai ũrĩkũ mahoyaga. Reke mamenye ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mahoyaga, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũthingu na Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩra wothe ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndawambararia na igũrũ kũrĩ Ngai ya ũririkane na kuohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku,
hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Irima-inĩ rĩu ũrĩ mũkaya ũcio nĩ ũkinyĩte harĩa wagĩrĩire. Ruo rũu ũraigua ũgetana gũtangĩka kũu ũratangĩka nĩ gwakinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩbango ĩyo ĩkũbangĩtwo nĩ Shaitani na akehĩta akoiga ndangĩtigithĩria ũtaikĩtio kaburi-inĩ ndũgũkua nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩkanja na ndagĩcokia na kũrĩa kiumĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũrĩ na andũ mataraigua mĩĩrĩ wega na andũ acio ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova ngũkaĩre ndĩ kũrĩa kũriku mũno. Andũ aya maragũkaĩra Ngai me kũrĩa kũriku nĩ kuuga nĩ makũĩ, nĩ kuuga nĩ aku, nĩ kuuga nĩ maragũtaũkwo. Mangĩthiĩ ũkiri-inĩ Shaitani nĩegangara thĩ. Matigũthiĩ ũkiri-inĩ, matigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na matigũtorio nĩ mbara hĩndĩ ĩngĩ. Arahũka, arahũka. Arahũka. Jesũ ũrĩa twaragia ũhoro wake mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ wa ndũgũ yao na Lazaro, makinya make matigire nĩ maingĩra harĩa mũratawe ahurũkĩtio. Na akĩmwarĩria akĩmwĩra ũkĩra, my friend, amka, ũkĩra. Gũtiramakania anungĩte atĩa kana ohetwo matama marĩkũ. Nake ũrĩa wakuĩte na ũrĩa wakomete agĩathĩkĩra mũgambo wa mũratawe. Ũguo mĩgambo ĩno no nginya ĩnyitane. Ũngĩona ũgĩkaĩra Ngai wĩ irima iriku na wĩ thĩna-inĩ na mũkaya ũcio ũgakinya matũ-inĩ maitũ, ariũ na arĩa ithe witũ, ruo rũu rũgakinya matũ-inĩ maitũ, nĩ kuuga nĩ ũĩ Ngai ũyũ wa Isiraeli. Na nĩ kuuga nĩ ũĩ nĩwe ũngĩhota gũkũhonokia, nĩ kuuga nĩ ũĩ nĩwe ũngĩkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ũtorania waku nĩ mũingĩ Ngai kĩgongona gĩtheru. Hinya nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Mũtumia ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa high blood pressure, nĩ tondũ wa diabetes, nĩ tondũ wa cancer, nĩ tondũ wa mĩrimũ ya mĩthemba yothe, na gĩtanda-inĩ gĩkĩ akometio ho nĩ Shaitani, nĩ ndamuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthuri ũyũ ũkomete gĩtanda-inĩ gĩkĩ akomete nĩ tondũ wa diabetes, high blood pressure, cancer na mĩrimũ ĩngĩ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ndamuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwanake ũyũ na mũirĩtu na mwana mũnyinyi aya maikarithĩtio thĩ nĩ Shaitani, aya makometio itanda-inĩ nĩ ndaimono nĩ tondũ wa mĩrimũ, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania magongona mothe ma Shaitani rũcinĩ rũrũ, ndaharagania wĩra wothe wa ndaimono,
na ndokirira mirimo yaku makusimu, ndokirira mirimo ĩrĩa ĩtũmagwo kumogo-inĩ na ũragũri-inĩ, ndamĩcokia kũrĩ eneyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya ndikũmohora, ndikũmatinatinĩria matukũ mao, nĩkũmokĩria magoce Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa tũhunjagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa tũgũtũmĩrwo marĩtwa mao, tondũ ũndũ ũyũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũngiĩte ũtukũ wa ũmũthĩ, we ũtũũraga muoyo wĩgocithie na marĩtwa marĩa megũikio thimũ-inĩ ĩno ona woro-inĩ ĩno. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ngwenda ũira matũ-inĩ ma andũ aya nĩgetha mathikĩrĩrie na maigue na mataũkwo nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na mataũkwo nĩ mũthamaki wa thamaki ũrĩa tũgathagĩrĩria thamaki wake. Njĩtĩkĩtie kwĩ Ngai matu-inĩ ũhonokagia andũ arĩa marĩ ake, wohoraga andũ arĩa marĩ ake, ũteithagia arĩa magĩte ũteithio, ũhonanagia mĩrimũ ĩremete mandagĩtarĩ, na nĩ thengio nĩ ũũgĩ ũrĩa ũhete mandagĩtarĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jesũ mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa, mwathani wakwa, honia andũ aya no mahonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Honia mũtumia ũyũ, honia mũthuri ũyũ, honia mwanake ũyũ, honia mũirĩtu ũyũ, honia mwana ũyũ mũnyinyi. Mahonie mũthamaki wa thamaki, no mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, ruta wĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Na arĩa merũmĩte kĩni na makoiga andũ aya nĩ megũthira na nĩ megũkua, thikĩrĩriai na mũgambo ũyũ wĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, matigũkua tondũ magocaga Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twametĩria hinya wa gũtũũra na gũthamaka, twametĩria hinya tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai, twametĩria ũtorania nĩ tondũ kũrĩa matu-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kwĩ Ngai ũrĩ hinya gũkĩra ngai ici cia Kalidei, gũkĩra ngai ici mũrongoragia cia ragũri, gũkĩra ngai ici cia hoi mĩhianano. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai wĩgocithagia na akeyonania. Rĩtwa rĩaku nĩ inene Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩgocithie na wĩyonanie. Gĩkuũ gĩothe kĩrutĩirwo bairo nĩ ndaimono na igacikarĩra thĩ na ikoiga ũyũ no nginya thiĩ ũkiri-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũgũkua wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrwarĩte gũtirĩ mũndũ ũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani, wĩthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Hinya ũrĩa ũharũrũkĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndawerekeria kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya manyitĩtwo mateka nĩ ndaimono na njĩra ya mĩrimũ. Nĩ ndamohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ndamohora nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndamohora nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra mĩĩrĩ ya atumia aya, thamakĩra mĩĩrĩ ya athuri aya, anake na airĩtu na ciana cia ngenge, mathamakĩre nĩ tondũ nĩ ũtoranagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthamaki wa thamaki. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaigĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩrekereria hinya wa kũhonania na ngĩrekereria hinya wa kuohorana, ngĩrekereria hinya wa kũmokeria arĩa matuĩrĩirwo gĩkuũ, ndamokeria matũũre muoyo hotithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Ũhete hinya na wathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha ndoiga gũtũũra, ndatangatha ndoiga gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha kuohorwo mĩnyororo yothe ya nduma na magongona mothe marutĩirwo Shaitani na andũ ake, nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ aya ĩhotome. Ndamaharagania na ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamaharagania na thakame ya Jesũ Kristo, ndamathĩrĩria macinwo nĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mwaki kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru
ucine no ngokie no haraganie magongona maya mothe marutetwo ma daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athuri aya maikarĩte ogo-inĩ na ũragũri-inĩ nĩgetha manyaririe atumia aya, nĩgetha manyaririe athuri aya, manyaririe anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O kũrĩa marĩ matũũra mothe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagithia magũrũ mao hinya, ndagithia moko mao hinya, ndamathĩrĩria mĩrimũ na marathĩrĩria andũ aku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ohorana nĩ tondũ nĩ ũĩ kuohorana nĩ atĩa, riũkania nĩ tondũ nĩ ũĩ kũriũkania nĩ atĩa, honania nĩ tondũ nĩ ũĩ kũhonania nĩ atĩa. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku maũndũ-inĩ mothe na nĩ wenjetereire kuona ũkĩgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngorwete gwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
nyuma na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wa mbere ikio cokio rutane kwa igoro cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Sirote manitio jae no mumiui no ngaya kwowe ndakikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire ngunio nginya ikumire. Inoni Theophilus TV, murata wa Ngai. Asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime muno ni maritwa ndumeirwo maingi. Nikio rona haha ngigeria kumahinga hingura. Na Ngai ni mwihokeku. Twina George Mwangi, Thiong'o Evelyn, Wanjiku Mbugua, Jeremy Thiong'o Mwangi, Lilidene Mwangi. Tuna mundu gwitwo Andrew Gikuhi, ucio ni brother. Na Ngai witu no mwihokeku. Ndenda ndimagwete mothe maritwa maya to matumitwo kiraini giakwa direct, na Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na twina mutumia ungigwenda turirikane muno akoretwe musirika witu onake uyu nake atumite aretwo ti uyu Njoroge jikane Njoroge ria hitio ni kwandika ringi. Mwathani arogocwo muno. Jikane Njoroge ria hitio utandika mzuri twandikite oroge. Jikane Njoroge ukienda gukiandika tumaririkane muno. Bwana asifiwe sana. Na ni wega maritwa maya ni marakinya, na Ngai witu ni njui no mwihokeku ni maingi andu a Ngai na maundu mothe no meguka wega. Twina mundu gwitwo Catherine Waithira arari guku Kenya no ni acokete USA. Tutamkumbuka pia na maombi na ni andike wega. Abena yakurigetie na 1730 wadike wega nigetha nyite niki turahoera kana tondu ndukandike ritwa nickname, andika ritwa ria mundu maritwa meri nimo ma deliverance okorwo mutiri mwamenya. So ugu andika maritwa meri. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku.
na korona kuhotekeke ukandika ni kwarwarite ni thina uri kwenaguo tondu hena mirimu iria Ngai anjariirie no ndu cio umakirie muno no na murimu uyu ndiriho umite haria no uyu urehetwo ni uria ukanengerwo uyu na rimwe na Ngai anjaragiria ngetigira ari na rithe witu ngona ona ringi nyonaga njokaga gukora reke huthire kiugo giki ti muthuri wa rika riakwa tukwaragia nake wiciragia ni muthuri muraria nake ati ni tore mugikoragwo mukiria mukiaria uhoro mugaga ni kuria story ha no ndukagerere haha uigeirwo mutego haha gerera haha Ngai tu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana tondu Ngai ni aguragia Ngai anjariirie na thumu uyu witagwo migunda anjira nona kihuba giki giothe kia thumu thiini wa thumu uyu uihurite igunyo na urugari na andu aria meguikirio haria megwiciria irio ikuhandwo imerere haria iguru andu magiciria ni irio marathi kurimira makahoboka thumu-ini ucio kamacina maguru ndoni mirimu ingi ya maguru andu marwaraga ni yakurutirwo magongona maritu muno ndera Ngai ndeithia mwathani noigwa mukayo ucio niwe urakairwo rugama marute kuo nona ndego icira matengeria urareherwo life nginya ndu iroto iria mararota ni saitani umatengeretie Ngai twetigithukania na iroto ici njuru thiini wa ritwa ria Jesu angigikuo kiao ni gitue ni matwirirwo gikuo ari na rithe witu no mutigukua na ndigukua nawe ndugukua thiini wa ritwa ria Jesu na ndugutorio na ndukunyitwo ni ndego iyo iragutengerio tuko na muthenya ndigukunyita thiini wa ritwa ria Jesu murimu ucio tengeranitie nawe na hau uhenereirio ati hena irio nduru ukarikira ukahia maguru makaiba makeithia ndurataukwo ni kigwikitwo no iguru ni riguragia na ritihithaga Bwana asifiwe sana iguru riguragia direct na Ngai ndaragia te bururi wa ugeni ario na rithe witu uigwa Ngai akinjariria kwina mukayo ndona mami wa mino ajikwetagwo Miriam Ruguru arthritis your brother dirona wega ni hingitwo ni kamera bro ni gwakotha kathaiki kamera no hanini reke ndorere haha wethi na mbere na wira na hau my brother John Joroge altars of drunkenness na alteno mine wajiko ino altars ni ya kigongona kia Ngai altars ya kigongona kia daimono gia guthukia ni altar ino ni kigongona kiega gia kumuohora na ndu ma confuse wa muno ni spelling na kwenda muri nturiroraga spelling ino ndingi muoha na kigongona kio riu tarora tagugo haria mugugaga wandike altar ya ALTER na altar ya RS altar ni ukuona ni ukunjira Bwana asifiwe sana na ni wega tugathomaga maundu mothe nigetha ukamenyaga na Ngai witu ni mwihokeku uguo altar ire muohete ni ya ALTER sawa no ino ndingi muoha ino ni kumuohora thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana na Ngai witu ni mwihokeku na ni njui ni mwanyita hau na muguo munjire kana niguo tondu hau ni mwitikagia kiria muno na mami Elizabeth wa boy arthritis Ngai witu ni mwihokeku
na Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ tũkũhoya andũ aya othe nĩ tũkũmahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jane Wangui, my mom for a long time aturagwo nĩ magũrũ na mũrimũ nduonekaga, ndahotaga gũthiĩ wega. Niĩ Ngai angũrĩirie ũhoro wa mĩrimũ ĩno ndamaka, ndiratũire njũĩ. Na niĩ Ngai anjarĩrie njugaga nĩ Ngai waria. Agũrĩ nĩwona gũkũ meciragia nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mathiĩ kũhanda. Meciragia nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua magĩra. Magĩkora maitĩirwo thumu wa gũthakaria irio, makĩhoboka thumu-inĩ ũcio. Ũgĩkorwo na gũkũ rungu wĩna igunyũ, ũgĩkora na gũkũ rungu wĩna mĩrimũ, magũrũ makĩimba rĩu matũraga matunĩhĩte, Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ nĩ ekuohora andũ arĩa cirĩire kuohora rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ ngwĩciria nĩ warora Nina Wanjikũ, nĩ warora Alter, no understand. Ngai akũrathime ona no gũgĩathĩka. Mũndũ gwĩtwo ndona Lois Muthoni akiuga mamu wetagwo Margaret Nduta gũturwo nĩ magũrũ, arthritis. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩmwĩra ndĩ mũthomathomu mũtikanjirage mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Abambatia hanini Moses Kinyanjui, nyana no cia please God remember my mom at Mutaita. Nĩ ngororera haha tondũ kamera nĩ cingĩhire gũkĩra andũ gũkũ ũmũthĩ. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa nĩ mwatũma maingĩ na me thimũ-inĩ, na ndaiga nĩ kũmathoma mothe rĩ, tũtikuona time ya kũhoya ariũ na arĩ ithe witũ. Na bata witũ mũnene rĩ nĩ kũhoya. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũranjĩra aturĩtwo nĩ mũtwe mĩaka 16, 16 years, mũtwe ũtamũtigithagĩria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩretĩkia rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai ahonia andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai ohore andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma maroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. My mom Margaret Wangari, my dad Peter Kinyua, my boss husband Joe Kathi, Ngai amarathime mũno na mohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magdalene Wanjikũ, blood pressure na sometimes kũbogotha. Blood pressure nĩ kũhoerwo na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai. Na Francis Kĩhanya, drugs. Ngai akũrathima mũno. Jane Nduta na Jane Nduta ndimenyaga kana wĩ Qatar kana wĩ Saudia. Ngai akũrathima mũno Jane Nduta na gwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Please pray for Francis Wanjikũ, waiting for a baby next month. Na twahitha mwana ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ gũkinya July kuma 15 kwambagĩrĩria kũrutwo magongona ma ihuno, ciana igakua tumia makainũka na ngoi. Gũtirĩ ũkũinũka na ngoi, mũkũinũka na ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ. No ũyũ watũmwo mbere Francis Wanjikũ, mwana ũcio Francis mwana ũcio twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Good morning Bishop, remember me, my back has been too much pain. My name is Margaret Wangari Ing'ang'i. Ngai akũrathime na akũhonie mwarĩ wa ithe witũ. Brian Kimani, allergies. Ngai witũ nĩ ekũhonania na Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Yes, marĩtwa maya mothe mwathani matũmwo haha nĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ wiki nĩwe wathanĩte ũhoro ũyũ ndĩwĩkĩre kĩgongona-inĩ. Warĩtie njohore andũ aya nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na wathani. Ndohora Catherine Waithĩra wa Keria arĩ bũrũri wa USA. Ndohora Magdalene Wanjikũ. Ndohora Josephine Waseke. Ndohora Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩtwa marĩa mothe mandĩkĩtwo haha
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, marĩa mothe matũmĩtwo inbox-inĩ yakwa na woro-inĩ ya YouTube na fan page. Mũthamaki wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ, ona arĩa marĩ Facebook-inĩ, arĩa thomete na itathomete. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ndaria kũhona, ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũrekagĩrĩria Mwathani na ũgakinyĩrĩra andũ aku. Hinya ũyũ ndaũrekereria kũrĩ andũ aya Mwathani, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre o ũrĩa ũkwamũkĩra na ũrĩa ũkwĩnyitĩra hinya ũyũ atuĩke wa kuohorwo nĩguo, atuĩke wa kũhonio nĩguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ririkana ndungata ici Mwathani nĩ tondũ nĩrĩo ciũĩ na marĩtwa macio, arĩa twagweta na marĩtwa mao, arĩa tũramenya na arĩa tũtaramenya, othe me moko-inĩ maku, arĩa matũmĩtwo thimũ-inĩ ici citũ na arĩa matũmĩtwo YouTube-inĩ na Facebook-inĩ. Marĩtwa maya mothe Mwathani mandĩkĩtwo kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kuohorwo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kuohorwo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kuohorwo igũrũ rĩa anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Nĩ mũkayo mũnene wĩkĩrire matũ-inĩ makwa, nĩ mbugĩrĩrio nene wĩkĩrire matũ-inĩ makwa, na wanjĩra nĩ ũkũnyonia ũrĩa gwĩkagwo na ũrĩa gũikaragwo, na nĩ ũkũnyonia ndegwa iria iteng'eragia andũ aya ũtukũ rĩrĩa makomete makerigwo. Nĩ ndeyohorania na magongona maya Mwathani, na ndetigithũkania na roho wothe wa ikuũ, ndetigithũkania na roho wothe wa mĩrimũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, hinya ũrĩa kuma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona-inĩ werekere kũrĩ andũ aku. Nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, na nĩwe kĩgongona kĩrũmu, nĩwe kĩgongona kĩhotani, nĩwe kĩgongona kĩama kĩrĩa kĩohoraga, kĩrĩa gĩtuangaga mĩnyororo yothe ya ndaimono. Ndatuangira andũ aya othe mĩnyororo ya ndaimono, mĩnyororo ya mĩrimũ, mĩnyororo ya mathĩna. Nĩ ndamohora cioho-inĩ iria ciothe mohetwo. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra athuri aya na atumia aya, thamakĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia hinya wa kũhonania ũrĩ igũrũ rĩao ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na rĩu andũ aya nĩ mamũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ Saitani mĩaka mĩingĩ, nĩ wamohora. Nĩ kũrĩ mohetwo mĩaka mĩnyinyi, nĩ wamohora. Nĩ kũrĩ mena mĩrimũ ĩthithi, mĩrimũ ĩtangĩgweteka, no we wĩ Ngai na nĩ ũrona mĩrimũ ĩno na mathĩna maya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia maũndũ-inĩ mothe, we wĩgocithagia mĩrimũ-inĩ, hinya waku ũkonekana. Wĩgocithie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ũmohore mũthamaki wa thamaki, na arĩa matuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ Saitani matigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndametĩria muoyo wa gũtũra, matũre makũgocithĩtie Ngai, matũre makwambararĩtie mũthamaki, matũre magũtĩithĩtie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tondũ nĩ ũtũranagia mbara Mwathani, torania mbara ĩno mũthamaki, nĩ tondũ nĩ yaku. Nĩwe ũngĩhota kũmĩrũa, nĩwe ũmĩrũaga, nĩ tondũ ũikarĩire guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tũĩ thayũ nĩ waku Ngai. Ndohora ndungata ici cia athuri, cia atumia marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, cianake na airĩtu marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona ciana nyinyi irĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona irĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Thayũ na ũtugi nĩ waku, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We wĩgocithagia maũndũ-inĩ mothe, wĩgocithie, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njetereire kũigua kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, wĩkĩte maũndũ manene,
uhonanetie wohoranite na ndoya maturite muoyo thegio Ngai kigongona kiama gutire Ngai ungitawe gutire hinya ungita waku gutire thayo ungita waku we niwe twakaira twikuria kuriku muno we niwe twaririra twikuria tutangikinyirika twikundu kuriku muno we ni gukinyia guoko gwaku kuo no turute angi ni magite mwihoko makona marwarite mirimu ya gikuo ndaria mwihoko ngoro-ini ya muthuri uyu ndaria mwihoko ngoro-ini ya mutumia uyu na mwanake na muiretu ona mwana munyinyi aya matiethira matieninwo ni saitani matikoninwo ni mirimu thiini wa ritwa ria Jesu nijetereire utorania mweru nijetereire hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai wohoranaga ohora athuri aya ohora atumia aya na ni wega ine no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
marĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Nĩ ndona message cianyu nyingĩ. Nĩ ndona Agnes Kimani, your mother-in-law, my mother Sarah Duta, high blood pressure na ruo rwa kũgũrũ. Ngai witũ nĩ ekũmũhonia na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Steven, myself, weak bones, nĩ ndona maũndũ maingĩ na maũndũ mangĩ na ndingĩhota gũtinda ngĩthoma. Ana Muthoni nake arenda tũmũthaithanĩrĩre ndagacoke bũrũri wa Kenya moko matheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bishop, praise the Lord. Please pray for Agaile Wainaina. He is married with one child. In 2014, he was diagnosed with kidney failure here in US. He is 36 years old, very gifted, can play all instruments. He is a worshipper. Rĩu andũ iheo ici nĩcio irwagwo nacio nĩ Saitani. Ici iheo nĩcio irwagwo nacio get rid, no tiga kũmaka. Kwĩna Ngai ũrohorana, na Ngai ahonania nĩ ahonania. Ngai ohorana nĩ ohorana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Margaret Wothaya, nĩ ndona Robert Gakuha na Jane Waboi. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndona Jane Gasega kana Gasega. Jane Gasega nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno. Na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Na tondũ ndũmĩrĩri ici ciothe ci thimũ-inĩ, nĩ mweka wega nĩ gũtũma thimũ-inĩ yakwa. No tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Na mũtikaigue mwĩna thĩna. Nĩ ndotaga na magombe makĩngima nĩ atĩa rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Julia Wangeci, who has arthritis and high blood pressure, my niece Jane Wangeci, who lost her son on Saturday and also lost other babies. Nĩtũkwaranĩria wona twarĩkia. Nancy Wajiko, my mother-in-law, magũrũ gũtura, matũ Bethu wa Irimũ, na niĩ gũturwo nĩ mũgongo na nyondo ya mwena wa ũrĩo. Ndĩtwaregana na ataki ici ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My mom, Nancy Thiong'o, pressure, goiter and arthritis. Na mũrimũ wa goiter and arthritis. My daughter Rehema Wanjiru, always having issue with her stomach. Myself Sarah Wanjiru, bad dreams and pressure. My uncle Kinuthia Thiong'o, asthma, to leave my baby. Ndona ndanyita riboti ici ciothe ndĩnacio thimũ-inĩ, nĩ ngũciruta haha thimũ-inĩ tũciandĩke ibuku-inĩ rĩrĩa twandĩkaga, na nĩ njega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Please God Bishop, remember Jason Bogua na shida ya testicle ati haziko, naamini Mungu atamponya na hataenda operation. Ino operation Ngai nĩarĩkĩtie. God is faithful. Helen nĩ ũkirĩte mũno. Helen Joki, morning Bishop, my son Mutua Tanyamu was told yesterday that he is suffering from viral infection. He is sick since yesterday. Ngai amũhonie na mwĩke wega. Nĩ wega tondũ nĩ mũtũmĩte message icio ciothe haha thimũ-inĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega, na nĩ wega gũcigwetera kĩgongona. Nĩkĩo ona ngĩgeria kwĩrutanĩria mũno na nĩ nyingĩ itingĩthira ũmũthĩ andũ aitũ. No Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũiguatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũu nĩ tũthomete na Ngai amũrathime. Reke twĩtĩkie atĩrĩrĩ, tondũ message ici ciothe nĩ cioka-rĩ. Pray for my mom, pressure, ndũnandĩka ũrĩa gĩtagwo. Chris Mukami, my daughter, and my boss Alice Wairimu. Naomi Wangari, pray for me, pressure. Please God Bishop, please pray for my daughter Leah Nyabura. Bishop John Kahigi, Bishop
likana Aileen Siesime mũrimũ wa higo. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ici no message ndĩrathiĩ na mbere kwamũkĩra thimũ-inĩ ciakwa na ngetĩkia nĩ kũrĩ na wĩra wa ruta kũrĩ andũ aya maigua na arĩa mekũigua ndũmĩrĩri ĩno, kũrĩ andũ aya maigua na manyitanĩre na ithuĩ ihoya-inĩ rĩrĩ na ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka nĩgetha wĩgocithie, nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩte nĩgetha wĩonanie, nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩte nĩgetha wambarario, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani nĩ tondũ wa mũrigo ũcio gũkuithĩtie matũ maya makwa, na tondũ ũngĩigua mũrigo wakwa hũka nĩ kuga nĩ wohorwo. O ũguo wanjohora mũrigo-inĩ ũyũ Mwathani, nĩ wohora kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ wohora mũthuri ũyũ, nĩ wohora mũtumia ũyũ, nĩ wohora mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ, ona mwana mũnyinyi. Ũguo mũgambo ũcio wathenga matũ-inĩ makwa na wanjĩra nĩ waigua Mwathani, nĩ ndetĩkia andũ aya nĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marĩ na iheo cia ũtungata iria irateng'eranio nacio nĩ Saitani matiĩninwo na mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndarigicĩria atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Jesũ Kristo, ngetĩkia nĩ wamatoranĩria. Nĩ thengiũ Mwathani, ndahoya kũhithwo nĩwe thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ndahitha mũtumia wakwa Rachel Wangari thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ona ciana citũ, ona andũ arĩa tũratungata nao ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono, ruo ruothe Mwathani rwa kwĩrĩhĩria tondũ ndaimono nĩ irarakĩtwo. Ngai twehererie ndaimono cikare na ruo rwaruo, cikare na ikuũ ciacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũrĩ arathime na tũrĩ ahonie na tũrĩ atherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ tũgũtũũra muoyo. Mĩbango yothe ya Saitani nĩ yabangũrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩtũmaga
na gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Amen. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ndona message cianyu ciothe nĩ ndageria gũcithoma wega na hei haha. Thank you Bishop for the wonderful teaching of last week. Iyo tiyo ngwendaga gũthoma. Iyo tiyo nĩ ndahĩtithania. Nĩ ndona ya Esther Cholu. Hoera my 2 boys, Dennis Githinji and Paul Kariuki, my husband, David Sholu, diabetes. Maũndũ macio mothe nĩ ndamwĩra meho na nĩ twamanyita. Hena ndatũmĩrwo haha ya kamwana ga 20 years nĩko gathakaga keyboard na nĩora nĩ nyingĩ nĩ terora. Nĩko gathakaga keyboard kwa kanitha na nderwo kũu Seattle gatirĩ family members mekũu. Ngai akaririkana. Nĩ ũkũndũmĩra rĩngĩ message ĩyo tondũ maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩririkana. Twathoma thĩinĩ wa Thaburi 130. Jehova ngũkaĩire ndĩo kũrĩa kũriku mũno. Mwathani kĩigue mũgambo wakwa, ta kĩreke matũ maku mathikĩrĩrie mũgambo wakwa wa gũgũthaitha. Bwana asifiwe sana. Twathoma orainĩ ĩyo tu, tũma na mahoya marwaru arĩa othe mohetwo na mĩrimũ ya ndaimono, marutĩirwo magongona methithi, magathĩrĩrio gĩkuũ. Twaregana na maũndũ macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre. Maũndũ macio mothe mwatũma thimũ-inĩ ĩno, marĩtwa macio Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ tũkũmandĩka handũ. Na wĩtĩkie kwĩ Ngai matu-inĩ wohoranaga, kwĩ Ngai matu-inĩ ũhonanagia, kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene. Thayũ na gĩkeno igĩe igũrũ rĩaku na wĩtĩkie wĩ muohore mũrimũ-inĩ ũcio wa diabetes, mũrimũ-inĩ ũcio wa arthritis, mũrimũ-inĩ ũcio wa goita, mĩrimũ-inĩ ĩyo ya mĩthemba mĩingĩ wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩambĩrĩria kĩomenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtungane hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4, no ndagĩka-inĩ ĩno ndĩramũtiga moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Rachel Wangarĩ oke nĩgetha atũtwarithie na mbere na kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Na nĩ ndona nĩ aingĩra na gacai gake na kamũgate gake, ũguo nĩ eharĩirie kũingĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, twĩkĩrĩrwo mũhihinyi. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri
mutumia wa Manoa atũire arĩ thata nanyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinya